Uma. Ni ndo kundwariria mutumia pressure muiritu wa wira. Uma. O ndetekeria ni mufute. Ndetekeria mufute ri. Aya, arafuterwo kitatiga tacoka na guku njoki. Nanda kuhe ya pressure. Ni ndigotukanirio kacwende okorwo renda nigetha ngurehere ongiri guku tikuo ngutukanirio kacwende Burundi. Nanda kuhe ya pressure wa Ndigare mutumia ongi guku ni ndetekerie ni muiri wakwa niguo wanyonirie. Na ni ndikurehe kacwende ngi guku. Ti kundu arathie. Kaba kiria ui menyage kiria ndirarianira nakio. Rudisha hiyo bag na uko. Hau ni ndanyitũkio rĩu ma. Biũ. Mũiritu wa wĩra mwaka ũrorage mwaka mũgima na ndaracenjia. Ai. No nginya thiũ. Ndehe yonge. Babe. We igua ukira. We ni ũringĩkire? Sitaringĩka. Niki? Ndiũĩ niki tondu niki ngomete thi. Tukorirwo tuoka na mũiritu wa wĩra. Ngai. Ndakoma mũgeka-inĩ niki? Ĩni. Tukorirwo tuoka na mũiritu wa wĩra ũyũ twandĩka mwerũ. Ũrathiũrũrũka ta thaa. Tokire na mũiritu wa wĩra ndandĩka mwerũ. Mũiritu wa wĩra. Ĩni. Ndoka nake mwerũ. Ndinamenya waringĩka nĩkĩ. Nyandĩkanire. Ndunamuona. Ĩni. Magi. Kai. Oka Magi. Kuja. Kai wandĩka. Ũyũ. Ngai. Nĩaringĩka rĩngĩ. Tariki. Niki kiramumakia. Twajirwa warie baba. Niki kiramumakia. He. No konibe biũ na guku thutha. Magi. Yes. Tanyita ngui ici nicio rikagira ti kuruta wira na mibuto ta yo guku kiu ni gitambaya kia mutwe no riu ngore sitting na guku gutinagwo nyimbo icio ndia kuigwa guku kiina uinage wainuka kwanyu gicagi na wihike faster ta kuona vile utakana hiyo nguo ndurarikia gucenjia we niki urekana theinie ndekirie ukana guku ndenda gukuona. Ebu tu pes 360. No lironeka. Ni oguo atanyita. Wekiri unerorera. Nini unajiangalilia? Ebu shika hii. Toku unajifunga hii. Na inafungiwa huku juu. Huko tikuo kurehe maundu mau urarehe guku. Ni uranyita. Ulirutaga wira oguo. Hivyo ndio utakuwa unakaa huku. Na andu araisi ciothe no nginya urenge. Huku ni tutigwikara nawe tari competition. Athi wako je nguo. Heria magego haha. Na niwihike ndakwaririo kahiuha. Na unani massage kidogo hivi. Haya. Karibu. Itali atakurathi na mbere guku Wanjiru. Nini? Uyu no. Siu ni mtu wangu wa kunifanya manicure na pedicure. Oka gwakwa. Si ndio si ni mobile. Wanjiru riu urehage arume gwakwa. Arume ndu agithiaga kuria guothetwo. Arathi kwene. Muikare hakira-ini nake. Mwanake witagwo u? Naitwa Maki ama unaweza nita Marcus. Te Marcus. Anaitwa Marcus. Mark. Mimi napiganga massage. Nini full body massage. Anamaliza hapa aende ni massage kwa bed. Napiga hata ma extra. Unacheki? Neto hizo ma extra. Chebu ni massage aone mguu. Massage. Acha uone. Ni massage mguu. We, gwakinya hau. Nini wewe unakuanga hivyo? Hebu ni ngambia leo. Teleke ni ndamberie mutumia. We, toka. Nini wewe unamtoa kwa nini? Ikarabe ha kuthambia. Sitaki kuoshwa na wewe. Wewe ndio turareire muiritu wa wira. Nindirakuuririe. Ore ni macindano. Si ati ni kushindana nini? Huyu ninamulipa. Ndio maana anaikaraga mobile. Anaweza enda kila mahali. Hapana, sitaki kuoshwa na wewe. Wewe nitoke mafuteri. Ndingetha bia ni mondo mutungu. Teta muiritu wa wira. Wewe ni mairoke yothi. Hapana. Ni mairoke ngina muiritu wa wira. Hapana, mimi nataka kuoshwa. Huyu sasa nitamulipa aje na anaja nimalizia. Bazusi acha nimalizie. Acha animalizie basi tuwafukuze. Keleke ina karai gaka nani jikare ha thambio. Ni magi. Kako sebuni malizie. Keleke ina karai kau onanie. Uthambio niki? Wewe ni uthambio magoro riria ringi. Ndakwira ni kuthambio muthi. Ndakwira ni kuthambio muthi. Magi kuja na karai. Kuja na karai. Jaribu. Uka na karai. Hebu nimalizange hapo. Twathi bafu. Hebu niachane bebe. Ni sitaki hizo jokes unakuanga nazo. Hebu ni massage hivi. Ni ngombo kande nama. Ngai mwathani, Ngai kangura. Niki kirathi na mbere guku gwakwa riu ningi.
Nĩ muma gũthambania magũrũ rĩu ningĩ mũigũrũ. Sasa nilikwambia huyu ni mtu wa salon. Arathondeka mũndũ kuma mũtwe nginya kuguru. Wanjiru utagio. Hebu toka kiti yangu. Wewe ni nini unamuuliza nikio? Gete gya kwa kũrĩte dikiraina nĩ kĩndũ gĩa gũikarĩrwo gũkũ igũrũ. Nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo hano ũguo nĩ ngũragia bandera njirĩtu gũkũ. We. Awe usinipoint wewe. Ebuka hapa uni. Toka kuthondeke. Hapana. Dirati nini? Miaka ukareta nawe miaka 10 wathondeka. Tatia tukuthie nake. Tutaenda na yeye basi. Tutaenda na yeye. Mimi nishaikuuliza. Miaka yote tuikareta ni ule wathondeka. Hebu enda nani? Hebu enda. Simu yangu sitaki ujinga. Wacha nichukue mafuta. Enda. Kako siko ni hebu niogoje. Uramutaka kako usire u. Ndakura guko turauma. Koguo ni ukoragwo na bata nani no kadera njirĩtu icio ciothe gũkũ. Nĩ ho ndĩraikara. Ajifanyanga aje. Bazu. Teheria we. Kako sitakupigia. Nito irio. Wanjiru bio uhe mathagu na ngingo ucoke wihe ciero. Sasa si nyama ni nini wewe? Muthuri wanyu mwana tu abatie kuria kiero Wanjiru. Wewe unataka kukula ngingo. Niĩ ndĩ rĩu gĩthagu niĩ ta mwana. Ta mũndũ tarĩ na gwake. Ndikũrĩa rĩa ciothe onowe. Nĩ akure uye ndingĩthaitha ndũrĩka ikara kũrĩa ni ndĩcoka gũtinda ngĩgũthaitha. Ngai. Atie tumia. Todo ithagu tigo. Atie tumia arĩa baba itũ marahikagia. Si ungeenda kujiwekea pati yenye wewe unataka. Niĩ ndirona gũtũrania. Ndikenjage kũrĩa no ndingĩrĩa ithagu. Ithagu ndingĩrĩa. Ni sawa na ni. Ko nĩ gũnjagĩra gĩtĩo na ndĩ mũthuri wa nyũmba ĩno. Rĩa ũnore ũhũne. Andũ othe mamenye ũrĩa ũrĩaga kengima. Ni sawa nitakula zote. Unakuanga na madharau. Ndiye. Amegolina. Ai. Ibata. Itari thimu yakwa wina Wanjiru nĩ kiureka na thimu yakwa. Gĩcũrũ makanika nĩ aretia diaper. Gĩcũrũ makanika. No ngathĩtia message atumĩra mũndũ ũngĩ. Gĩcũrũ makanika no agĩtie diaper serious gĩcũrũ na nĩ makanika. Jogu nĩ mwana wĩna kenja. Na ti gĩcũrũ wandĩka. Gĩcũrũ no tũkĩgĩe na mũndũrũme. Mũhũrĩre thimũ. Ucio gĩcũrũ makanika ũretia diaper. Mũhũrĩre thimũ. Rĩu tũgũkĩambia gũkĩhũrĩra andũ. Mũhũrĩre thimũ thaa ici. Tũrĩ andũ ũtukũ thimũ Wanjiru. Atia gũtinda ũkĩngua wana. Tia kũngua wana. Mũhũrĩre thimũ ĩyo. Nĩ kahiga nĩ kairĩtu. Gatũ. Ta gũkũ ti kĩndũ ndĩragayana na mũndũ. Gatũ serious. Ni mwana wena katia kũngua guo we. Ibuku rĩu ũrathomananie mũrĩtwarire Ibrahim. Mpigie simu kama sio mtoto uko na yeye nje. Gĩcũrũ makanika mũndũrũme. Bio joria mũndũrũme ndate kana tu na mwana na ici. Cia diaper ciake. Niĩ ndikũria. Joria aca. Joria mũndũrũme kana tu na mwana. Tajeka ni mũndũrũme nĩ kahika nĩ kairĩtu mwana ũcio. Ndithi na mwana. Mpigie simu na wataka kunibeba hiyo ama nikuue. Yaani uko na mtoto nje ndio maana utakangi tuzae huku ukisema wewe ni mtoto. Uko na mtoto nje? Hoithia tukome. Sinu unapa uombeshe muthuri ni wohoithagia. O rĩngĩ ithe witũ nĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Nĩ twatinda tũkĩhũthĩra ngari cithondeketwo nĩ moko ma andũ ehia. Waga gũkorwo mehia maitũ nĩ matune ta mĩri ya gakarakũ. Baba tũiguĩre tha. Tũhe toro mwega. Aingĩ nĩ marageria gũkoma makaremwo. Tũririkane. Na tũngĩgatuĩka gũkĩra wega rĩ. Tũkaiga ngumo na ũgociri ciaku. Amina. Tũkĩrute. Wakome na njini ũmũthĩ. Tuthiĩ toro. Mauru nĩ meciria mangĩa marĩa ngwĩraga ona movie ĩrĩa ĩretwo Pepeta. Gũthi toro nĩ ngĩa. Ũcio mau nĩ meciria mangĩa ngĩanĩire mahinya maingĩ mũno morĩrĩ. Ngai. Rĩu nĩ atĩ ũraria. Ndĩrakiaria atĩa? Rĩu mũthũkĩtio nĩ gĩthua. Ti atĩ nĩ gĩthua tũthũkĩtio. Ngwĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia ira tũthi toro. Nĩguo kwandire tũgako njũgo ndĩngĩa. Ira tũtirathire tũkarĩa mũthenya na nginya gũtirĩ twarĩte mũciĩ. Gwĩ kĩndũ ko twarĩte gwitũ. Ndathĩna ũmũthĩ. Niĩ ndũngĩtuĩka atĩ o mũthenya. Gwĩ kĩndũ ũkoragwo nĩ anĩte gwitũ we. Ti ndio kĩnjĩra ũhoro wa toro. Ndũkũruta kiu cia kũnera. Nda ũkĩhatũra boxa icio ngĩa. Tagĩtire rĩ mũnogu mũno Ngai. Hihi ndani igũrũ njogu.
Bibi unaweka sahani socks kwa sahani shwali. Ndio sikuwa na kuweka. Unaona hego giga TV-ini. Urute thogithani ndio twale TV-ini kwa koragwo hana atia. Uleta hizo songs. Mwitha tuige thogithani. Penye mtu anataka tu kuspend na mtu unaleta tu vurugu. Kuja, mwenda tuige thogithani. Hey! Hey!